Nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩra ũcio nĩ very intense, mũndũ nĩ aforcagwo a concentrate na maũndũ macio, na hihi age maũndũ mangĩ hihi angĩkorwo ekaga hau kabere-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ wĩra ũrenda concentration igũrũ makĩria. Nĩ ngatho. Naam, Mheshimiwa Gavana, uliingia kuongozi ukiwa mtu mchanga sana, na katika siasa za Kenya kuna mambo mengi ambayo yanafanyika na labda vijana wanaogopa kuingia katika siasa. Wewe kama gavana, uliwezaje kuingia kwa siasa miaka 22, kiti cha MCA, senator, saizi ni gavana? Wakenya wanajiuliza, Kang'ata alifika hadi hapa? Well, niseme si nguvu yangu ama mafikira yangu, ni Mungu pia na wananchi, na pia najua kila mtu yote ambaye angetaka uongozi akijikakamua bila shaka anaweza fika hapo. Ile tu nitaambia vijana ni kwamba usijidharau. Bora uwe mtu ambaye ako na focus. Kumbuka Daudi kwa Biblia alikuwa kijana mdogo ambaye aliweza kutoa uongozi baada ya Prophet Samuel kwenda kwa mzee anaitwa Jesse akampa. Kumbuka Jeremiah wakati alikuwa anapewa uongozi alikuwa kijana mdogo na alikuwa anakataa. Hata Musa alikuwa kigugumizi. So basi ni vizuri kila mtu ajue ya kwamba ni vizuri ajitolee, lakini zaidi ile ina maana zaidi si kupata kiti, la hasha, ni kuhudumia wananchi, kutengeneza barabara, kutengeneza mahospitali, kwani hiyo ndio itakumbukwa baada wewe kuondoka uongozi. Kwa hivyo utendakazi wako ndio umekufikisha mahali umefika? Well, sijui. Sitaki niseme hivyo, kwani hao ni maamuzi si yangu, ni ya mwananchi. Alright. No ningio oro hau gavana tukirora tukiringithania ringi na wethi na uteti na maundu ria mathiaga, mundu ahota kwiyuria atiriri onokorwo no tugugicoka ringi tukeriria ciĩgiĩ uteti hanini twathie na mbere na mĩario no, mundu ahota kwiyuria atiriri gavana no akinya giturwa kia gavana kungithie miaka ino ina haha mbere ukorwo no arikia itena riaku ri ndukuna ringi tawa kinyire gikiro kia iguru muno uteti-ini we munini muno? Well, ndigwiciria ni issue tondu issue ti iteirio rona. Ona ingiakinyire kia MCA nyinuke no sawa, ingiakinyire kia MP nyinuke wa Kiharu no sawa. Koguo ri di issue ati uone tari iti uratengerania nacio ni ndingĩtĩkania na ũhoro ũcio. Ni njui ni bata ni umithio uria Jesu atwiraga muti ũtarĩ na matunda nĩ gũtinio ũtinaga. Koguo ri whether nĩ ngarita ndĩ mũndũ mũnini maybe na kwa niguo wega tondũ ndĩna twana twakwa tũigana ũũ twana tũnini, hii nĩ ngona mweke wa gũtũtungata. Koguo ri ndikwenda kuga atĩ gũtiga ũtongoria we mũnini tarĩ ũndũ mũru. Okay. Reke tuingire thiini wa wira uria ugikoretwo ukiruta na turikarike thiini wa tabarĩra iria ukoretwo winacio thiini wa kaunti ya Murang'a kuma riria wakioire matamu ma wathani mwaka wa 2022. Hihi no ambe tucorere mbica ya tabarĩra iria uhotete gukinyaniria, tabarĩra iria thirikari yaku iratindika guthie na mbere? Thengio muno. Thiini wa ugima wa mwiri tukiena program itagwo Kang'ata Care iria thaa ici ikoragwo na mĩciĩ 40,000 acio nĩ andũ ta 160 arĩa makoragwo mateithĩkaga tukiasumu ũcio ũmwe wĩna andũ 4 na arĩa mekandio mathiaga thibitarĩ magathondekwo na matirĩhaga. Tũtingĩenda mũndũ ahuruke no kwĩragwo kĩani ũtukũ nĩ gĩũkaga, nĩ tũgiragia maithori mũndũ angĩhurũka family ĩyo na ciringi 100,000. Twĩ mũbango ũngĩ ada ũgima wa mwĩrĩ twĩtaga telemedicine, wandu arĩa mena mĩrimũ chronic, handũ ha gũthiĩ Murang'a kuona andũ arĩa expert mathiaga TV-inĩ, tũgĩkĩra internet-inĩ wa facility citũ ciothe, mũndũ agathiĩ agatungatwo nĩ ndagĩtarĩ wĩ kũraihu, koguo tũkamũnyihĩria thabarĩ. Nĩ twakĩna program cia gũthondeka dispensary na natharĩ ku increase infrastructure itũ. Koguo kwa mũhuano ngĩrora thibitarĩ citũ ciothe nyingĩ cina
ku expand shira expand whether ni ward kana ni other facilities heno ruto cio twikite thibitari iria citu major including uthondeka thibitari njeru haha murimo he andu etagwo Kenneth Matiba twakobra ciringi 1.2 million harĩa Keno tugiaka thibitari njeru nĩ gatutige gũkũbũraga mbeca icio hakinya horo wa gĩthomo njuge twĩ basari reke nyambe ngũrenge tũtanaingĩra thĩinĩ wa gĩthomo nĩguo hihi twambe tũhinyie ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na no gweta ũhoro wĩgiĩ kang'ata kĩa ũhoro wĩgiĩ kang'ata kĩa hihi nĩ warĩ na thigithigi rĩrĩa kwagĩrĩire na mogarũrũku ma kuma NHIF gũthiĩ SHA na kana hihi mũtaratara wahanaga atĩa na tũrĩ oro hau ũguo no nyende ũcokanĩrie na kĩũria kĩngĩ gavana ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ hihi no gũgĩakwo thibitarĩ toguo wagĩtarĩria na maũndũ marĩa wakiuga mekĩtwo no nĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ mũingĩ na mũingĩ ũrauga atĩ wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ na ndawa cia kũigana ndawa iria rĩngĩ marakĩheo nĩ ndawa cia pain killers kana cia kũnina ruo wa kerĩ gũgatuĩka atĩ mũingĩ ũrauga atĩ akorwo nĩ ta mbica mũndũ nginya ahũrwo macini icio cia kũhũra mbica wa mbere rĩngĩ kwĩna mateta macio na rĩngĩ gũgatuĩka mũndũ arahũrĩrwo mbica agatũmĩrwo thimũ-inĩ yake mathĩna macio nĩ magũkinyĩire gavana ũcio nĩ ũhoro wa majuge tũtienda kuga atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ igana kwa igana Mũrang'a aca no kwĩragwo thabarĩ ndaihu yanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe koguo mathĩna macio nĩ makoragwo meho ta rĩu thĩna ũcio wagi wa ndawa no mwaka mbeca cia SHA iria tũclaimĩte ta kaunti ciũke nĩgetha tuone mbeca cia kũgũra ndawa na rĩmwe SHA nĩ cerithagĩria gũtũhe mbeca icio na koguo thĩna ũcio ũkahuana no atũma twage mbeca imwe tũngĩgũra ndawa no hena mũnyaka wĩho atĩ gwa kahinda ka mwaka ũmwe kaunti ya Mũrang'a nĩ ĩkoretwo kĩrogota igoti rĩnene koguo tũkahota kuona mbeca nyingĩ ingĩ cia kũgũra ndawa ndikuga tũigana kwa igana no hena kamũceneni atĩ inegene rĩu nĩ rĩgũthiĩ rĩnyihĩte ta rĩu andũ arĩa mathiaga telemedicine na andũ acio nĩ arĩa makoragwo na chronic ailments iria ciendaga mũndũ atinde akĩnyua ndawa o hĩndĩ o hĩndĩ nĩ tũensuraga ona maga ndawa nĩ twacietha nĩgetha andũ aingĩ mahote gũteithĩka na ũhoro ũcio. Nikubali nikuulize swali Mheshimiwa Gavana. Umeongea mambo ya afya na Universal Health Care Workers wamekuwa pia wakisaidia serikali za county. So mumeambiwa mnaletewa mzigo wa hawa wafanyikazi wa Universal Health Care. Wewe kama governor unakubali mpatiwe mzigo ama serikali kuu ibaki na mzigo? Mimi sina shida kwani hawa ni watu tunawahitaji. Ile tu tungeomba kama Mũrang'a ni watume pamoja na fedha ili tuweze kupata pesa za kulipa wafanyikazi. Mimi naunga mkono tuwashikilie. Hawa ni watu wanatusaidia sana, ni watu wazuri na tunawahitaji na kwa kweli kwa miaka kadhaa wamekuwa wakifadhaika, ila tu tunaomba serikali itume pamoja na fedha. Kumbuka kaunti nyingi Mũrang'a ikiweko iko na shida ya wage bill. Tulikuta Mũrang'a 46% ya total budget inaenda kwa mshahara. In fact ukienda kwa ile inaitwa actual budget inafika takriban 52%. Basi hiyo inakuwa ngumu sana katika HR wakati unapewa mzigo bila kupata pesa za kung'ang'ana na hiyo shida. Basi naomba serikali kuu tafadhali mtume wafanyikazi sawa, lakini pia mtupatie hela za kusupport hawa watu. Na thirikari nene nĩ heanĩte kĩĩranĩro kĩu kĩa gũkorwo atĩ nĩ kũrekereria aruti wĩra acio hamwe na mbeca na hihi nĩ mũikĩtie rĩandĩkithia rĩu thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gũthondeka watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wa 2025 na 2026? Nĩ mũgĩte ũguo no ketwetere tondũ nĩo kawĩna nganja gavana atĩ mbeca ici tigũka nĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩ icio nĩ resources cia thirikari nene na ndingĩenda kwaria on their behalf tondũ kwĩragwo mbarĩ ya ngeka ya koigo ĩtarĩ yeka koguo nĩke tweterere meka njuge nĩ ciakinya. Alright. Nĩ ũgũthiaga kũgweta ũhoro wĩgiĩ tabarĩra ĩngĩ ya gĩthomo na hihi ndiũĩ ũkinyĩtie kũ ũhoro wĩgiĩ waki wa natharĩ na oro hau
niguo gitariria uhote gucokaniria nigukoretwo na mateta governor kuma kuri arutani a natharĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a makiuga atĩ mbeca iria marĩhagwo hihi cikoragwo ci nini ũkĩringithania na kaunti iria ingĩ rĩngĩ cirĩ na ũigananu wa ũtonga ta wa kaunti ya Murang'a kana maũndũ mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ macio nĩ magũkinyĩire na mũbango wa kuhana atĩa gĩthomo-inĩ. Reke njoke hau ha natharĩ mishara ngwĩrire Murang'a twakorire mishara ĩrĩhagwo 46% ya total budget na weka actual budget ĩgakinya 52%. Ĩramaanisha niĩ ndĩrĩ ũmwe wa aruti a wĩra tondũ nĩngĩkĩragwo nĩ county tũrĩ andũ 5,000 thĩinĩ wa keki ya Murang'a ithuĩ andũ 5,000 nuthu nĩ ithuĩ ũrokĩra mũingĩ ũyũ wothe ũkona balance na nĩ mũgarũ na watho tondũ watho wĩtagwo Public Finance Management Act yugĩte wage bill ndĩkahĩtũke 35%. Ona nderĩtwo buti andũ ni auditor general na andũ arĩa matũroragĩra mabuku maitũ ngiuga aca ti wega ta rĩu rĩngĩ ũgĩbuta andũ aya mena family nĩke ng'ang'ane tuongerere igoti na nĩkĩo by the way tena investment conference nĩ gĩtũmi kĩmwe tondũ tũngĩongerera igoti percentage iyo igoti na ti kuongerera igoti in terms of kuongerera the rate aca gwetherera kũndũ kũngĩ tũngĩona magoti merũ tũtakũhinyĩrĩria mũndũ wa Murang'a rate iyo nĩ kũnyiha tũngĩkana kinya that level of course nĩ tũga consider aruti arĩa mena complaint icio otherwise kũrĩ ũndũ tũngĩka ũkore nĩ twagĩa na mathĩna ithuothe na ndathi na mbere kwĩrwo wage bill ya Murang'a nĩ ĩreka atĩ nĩ ĩra expand. Gwete ũhoro wa gĩthomo other sectors njuge twĩna natharĩ 700 iria tũkoretwo tũgĩka renovations. Ndiũĩ kana MCAs me haha nĩgetha moke mahote ndiũĩ kana me hakuhĩ na moke MCA makĩharagĩrio governor no ũrĩkĩrĩrie so ngwendaga ngwĩre twĩna 700 ECDs out of the 700 MCAs nĩ tũkoretwo tũkĩagree nao tondũ tũcirenovate tũciĩkĩre terrazzo na tũciĩkĩre kĩndũ gĩtagwo ceiling gĩthakare cikahuana ta academy maybe wasarĩ majority no ũtwĩre ũyũ nĩwe MCA wa Ithirũ ũthondekete kũnakũ Kamoro Kagono Njogu-inĩ Matĩra-inĩ Kĩirĩ Kagongo Orphanage Kandara Primary Gĩthũya Primary Gathũgũ Kĩrigitho Kaguthi na Karebu-inĩ. Yes. Aya MCA wa gũkũ tũrĩ thĩinĩ wa Mugumo-inĩ ward kũrĩ ECD 14 thĩinĩ wa 14 nĩndĩkĩtie 10 twĩranĩire kũ na nĩcio ici Gakurari Gĩatutu Kĩgio Kĩama Mĩthandũkũ-inĩ Gatũnyũ Gangainĩ Mugumo-inĩ Ithang'ararĩ na Rwaitira. Bas icio no example na oso tũgĩũka na idea ya kũhe ciana ũcũrũ tondũ kwĩna aciari rĩmwe mangĩremwo kũ afford gũsupport kana nĩgetha to increase retention thĩinĩ wa ECD tuoka na program ya ũcũrũ. Hihi governor county mabataro ma county hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ natharĩ ndaigua auga natharĩ 700 nĩcio cirathondekwo na kĩrĩa auga na rũthiomi rwa gĩthũngũ renovation na mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ mabataro ma county hoka nĩ natharĩ nĩ cigana cirabatarania nĩ cigana wakĩte na no nyende njoke njũrie atĩrĩrĩ governor o hau tondũ ndĩrona wĩna MCA rĩ haha na wadi wĩna 35 cigayanĩte atĩa natharĩ ici cigayanĩte atĩa tondũ kũronekana hihi ona ta kwĩna ũnyihu wa ciana tondũ nĩ wĩrĩgĩte ona kuga mũciari akĩgĩa na mwana agakĩheo kanyamũ. Okay, tuna natharĩ 700 icio ngwĩciria in terms of per capita njuge na Gĩkũyũ ni
Ũngĩoya natharĩ icio ũgayanie na mũingĩ wa andũ a Mũrang'a, nĩ ũkuona nĩ natharĩ njiganĩru. Na in terms of kũgaya resources, tũgeragia kũgaya mũigana o wodi mũigana. Nĩyo idea twĩtaga na Gĩthũngũ community projects. Na tiga gũkenia ciana oco, nĩ teithagia nginya kũhe andũ aya nini mĩeke ya mawĩra. Tondũ ũgĩthondekwo kĩrathi, kwĩna anake na airĩtu makũheo wĩra wa gũtũgũta, kwenja, kũhaka rangi, at least kwa andũ ta 100 o itũra ũkanunga gĩtũngũrũ. Kuna natharĩ njerũ wakĩte gavana? Yes, imwe ciacio nĩ njerũ. Imwe ciacio nĩ njerũ kĩrathi, ona natharĩ ĩgakorwo ĩ njerũ. But ndakwĩra 700 nĩ namba ingiuga njiganĩru. Yeah. Alright. Naam, tukitoka kwa ECD, niliona gavana, kuna miezi michache iliyopita niliona ukiwa na mradi wa vijana, mradi wa MYS. Mkenya ama mkazi wa Murang'a anaweza nichuliza, mbona gavana akaamua kuleta huu mpango kwa vijana wa kaunti ya Murang'a, na malengo yako ni gani? Kuna shida kubwa sana ya ukosefu wa kazi, na kila wakati unaenda, kila mtu anakuambia nisaidie nipate kazi. Na ni kweli venye nimekuelezea juu hiyo ya shida ya budget, inakuwa ni vigumu sana kuongeza wakazi katika county. Basi idea ikakuja kwamba si tukuje na mradi ambao unapatia vijana kazi temporary. Basi every 2 months, kwa miezi 2, tunaita vijana wanaenda kwa chief, wanafanya ballot, mwenye anapata tunampatia kazi ya kufagia town zetu. Every day tunampatia 400 shilling, 100 inaenda kwa mzazi, wafu wanatusaidia kufagia our towns. After miezi 2 tunawachukua, tunawapeleka kwa polytechnic zetu. Mtu anasomea mambo ya tiling, wengine mambo ya mechanic, whatever course unataka. Then after 3 months unafanya examination inaitwa ya NITA, grade 3 test. Ukipita tunakupatia 15,000 kama seed capital. Group moja ikitoka, ingine inaingia. Kwa hivi sasa tuko na takriban vijana 6,200 ambao wamepitia katika huo mradi wa Murang'a Youth Service. Najua kuna kaunti zingine ambazo ziko na such an idea, lakini yetu iko na difference kidogo, kwani nyingi ni kurudisha vijana wakuja mahali pamoja. Shida ya hiyo approach ni gharama ya kuangazia watoto inapanda juu hiyo ni boarding facility. Pili, wanakosa kufanya community work kule mashinani. Hii yetu kijana anakaa nyumbani, anafanya kazi ya community na anasomeshewa tu karibu mahali ametoka. Hii seed capital ni ya kuanza maisha yake akielekea, ama seed capital ni kumaanisha nini? Hii ni unapewa 15,000 uende uweke biashara, na si loan. Hii ni grant, yani hutalipa tena county. Ndio. Hii pesa unapeana kama grant ni account ama unatoa wapi? Ni na account hakuna pesa. Well, watu wengi sema county hakuna pesa, sawa. Lakini sisi tukishikania na MCAs tuliweza kupitisha sheria ambayo ni regulation na policy ambayo inatuwezesha huo mradi upate hela na tusaidie watu vijana wa Murang'a wapate at least seed capital yafanya hiyo maneno. Yeah. Okay, ketothi na mbere governor. Nĩ ngwenda gũtheria kaũndũ ga gĩthomo. He mũradi tũkoragwo naguo wa bursary ũrĩa supporta ciana ciĩtagwo Nyota Yetu, ciana ciarĩ hakuhĩ 7,000, rĩu nĩ inyihĩte cigoka 1,400, na ingĩ cia day school hakuhĩ 10,000, na ingĩ cia MCAs marehaga hakuhĩ 30,000 kĩndũ hau. In total Murang'a supportaga bursary ciana hakuhĩ 50,000. Nĩ akoretwo na ngucanio gatagatĩ ka counties ciothe Kenya
na control budget. Ithuĩ twathire igoti tũgĩcinda, tũgĩthiĩ ministry tũkĩheo agreement ĩrĩa yetagio nĩ CUB, no mbeca itirĩ cirarekererio kuma gwĩ thirikari-inĩ. kuma gwĩ thirikari-inĩ. Ngwĩra andũ arĩa maratwĩrorera meterere thirikari ofici ĩtagwo ya control budget metĩkĩre kũrekereria mbeca icio nĩgetha tũhote gũcineana. Rĩu twĩ mweri hakuhĩ wa kerĩ kuma thukuru ciahingũrwo na nĩ mathiĩte kahora mũno matarĩ maratũrekereria mbeca icio. Nĩ mũkũririkana nginya rĩrĩa president okĩte gũkũ kaũndũ kau no ndamũgweteire na bado gatirĩ karahatũka wega. Ngehoya arĩa marejihusisha na ũhoro ũcio marekererie ciana citũ ciote gũcoka thukuru. Na tũrĩ oro hau gavana, ũhoro wĩgiĩ tabarĩra ĩyo ya Nyota Zetu, tabarĩra ĩyo wamĩoete kuma gwĩ thirikari ya gavana ũrĩa warĩ ho, ĩhana tarĩ gũtwarithia na mbere mũbango ũcio, no nĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ mũingĩ atĩ kuma rĩrĩa wamĩoire gavana ũrĩa warĩ ho aheanaga mbeca full scholarship, no rĩrĩa waingĩrire nĩ warengire mbeca na gĩkĩro kĩnene, ũndũ atĩ rĩngĩ mũrutwo araheo ngiri ta 15 ũguo ũkĩringithania na mbeca iria aheagwo full scholarship. Nĩkĩ gĩatũmire hihi mbeca icio cirengwo na wĩna mũbango wa gũthiĩ ciongererekete? Aca itiarengirwo, tũheanaga o ũrĩa ciaheanagwo. Ciaheanagwo mwaka mũgima ngiri 40, no icio tũheanaga nginya rĩu ciokaga ngiri 40. No he thĩna warĩ ho thĩinĩ wa program ĩyo. Wa mbere yaheaga andũ anini, tondũ wodi moyaga ciana 22 times 35 cigoka ciana 800 ũgakora mwana ũmwe kana family ĩmwe yaheo ngiri 40. Koguo Murang'a ng'ima ciana iria ciarĩ under that program ciarĩ ciana 800. Rĩu rĩ tũkiuga gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Mwana wa ndĩ ena bata support, mwana wa orphan no mwaka support. MCAs aya ana no mwaka magĩe na thauti kũrĩa ground. Rĩu rĩ ũngĩtara ciana cia ndĩ iria cia support nĩ county ciana ngiri 10, ciana orphans ciokaga kwĩ ngiri 2, arĩa marathiĩ college mokaga kwĩ ngiri 2 arĩa tũheaga high school maraingĩra university. Arĩa wodi o MC andĩhagĩra ngiri 1, icio nĩ ciana ngiri 35. In total the new model ĩgĩũka ngiri 50. Rĩu nawe ta wĩyũrie ũngĩsupport andũ ngiri 50 kana andũ 800 sure tajira. Rĩu atikaba andũ ngiri 50 tondũ gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Rĩu ngwĩciria thirikari ĩ-existaga gũteithia andũ aingĩ no ti gũteithia andũ anini. Alright. So tondũ rĩu ũmenye ũco ũngĩarĩrĩa nginya criteria ĩmwe yahũthĩkaga, tondũ ũmenye gwatuĩkaga ngahe na committee ya CC no wakoraga tondũ ti criteria objective. Kwĩna andũ arĩa megiĩ atongoria me thĩinĩ wa program ĩyo, ũgakora CC kana mũndũ fulani ena andũ ta hakuhĩ 200 thĩinĩ wao, no rĩu ĩno itũ the new model ndĩrĩ na ũndũ ta ũcio. Tondũ okorwo nĩ ta day school tũĩ nĩ kwa gũthiaga andũ arĩa a kawaida, tũmeraga tũheni number 1 nginya number 10. Hau ndũkũnidi kũmenya gavana nĩgetha qualify nĩkĩo gĩaku. So in our view njĩra ĩno njerũ yongeire ciana nĩ kĩeheria ka mwene, onokorwo tũtingĩkiuga nĩ igana kwa igana tũkĩnyihanyihia. Gavana, tũrĩ oro hau ũguo he imwe cia tabarĩra rĩngĩ iria wakorire cigĩthiĩ na mbere, no twende rĩngĩ ũtũgwetere nĩ tabarĩra irĩkũ wakorire cigĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho, nĩ irĩkũ ũtwarithĩtie na mbere tondũ hihi wahota gwĩtĩkanĩria na niĩ atĩ nĩ gũkorwo na thĩna ũcio wa gũkorwo tabarĩra citiganĩirio icigo-inĩ cia ũmbunge thĩinĩ wa kaunti nĩ ũndũ wa gũcenjia kwa ũtongoria. Hena tabarĩra iria rĩngĩ cirũgamĩte kana cirathiĩ na mbere cia thirikari ĩrĩa hetũku? Yes, taunda example ya Nyota Yetu tutiamenini iyo nĩ twathire na mbere nayo na tũngĩamenini tukiuga ũyũ nĩ mwana wa Murang'a. Twakorire thibitarĩ nyingĩ itarĩkĩte
tondũ nĩ twakorire Murang'a level 5 wakĩtwo mũthingi ũgakinya harĩa thĩ. Rĩu ngwĩciria Ngai ateithia ica ikuhĩ nyũmba ĩyo nĩ twamĩambatirie na Ngai nĩ agũteithia nĩ ĩkũrĩka. Kĩrwara twakorire nyũmba ya ngoroba ta 4 yakĩtwo na ti ndĩku, tũkĩmĩrĩkia na nĩ ĩhũthĩkaga. Tũgĩkora kĩgumo national government ya President Uhuru kwĩ thibitarĩ makĩte no ti ndĩku na ti equipped. Tũkĩmĩ-equip na tũramĩhingũra. Na other projects iria twakorire tũgĩkora kĩganda kĩa Maragũ nĩ kĩhinge nĩ gĩ-collapsĩte. Tũkiuga ithuĩ tũtigũkĩrun tũkĩhe arĩmi arĩa metaga MCCU. Of course nĩ ndĩranjia kũigua rĩu nĩ kũranjia kũgĩa na maũndũ hapa na pale. Nĩ ngwĩta arĩmi acio njĩrĩrie CC eti arĩmi acio maikare thĩ magerie kũiguithania. But the point is ithuĩ nĩ twakĩoire tũkĩhe arĩmi. So na confirm ũkĩaria ũhoro ũcio wĩgiĩ NCCU, no confirm atĩ kaunti ya Murang'a ĩna thirĩ wa arĩmi wa ciringi mirioni 359. Thirĩ ũcio hĩndĩ ĩno twakorire thirĩ ũcio wa mbere ndwarĩ wa hĩndĩ itũ, warĩ gĩtũmi kĩmwe gĩatũmĩte ĩrĩa kĩgwe. Na rĩrĩa twakorire thirĩ ũcio tũkĩciria twethe strategic investor oke arĩhe arĩmi na thiĩ na mbere na kĩganda. Arĩa marĩ MCCU magĩtwĩra aca tigani gwĩka ũguo, mũngĩtũhe kĩganda ithuĩ nĩ tũkũrĩha mbeca ici na tũng'ang'ane. Nĩyo yarĩ gĩtũmi kĩnene gĩatũmire tũhe arĩmi acio, tũkĩĩra nĩ makũhota gũkĩrun na mahote kũrĩha andũ acio mathirĩ marĩa marĩ hau mbere-inĩ. Ngũpu nĩ marĩhota kũngĩkanagĩa thĩna marĩa ngoretwo ngĩmera maconsider tũrĩetha a strategic investor nĩgetha mũrĩmi ahote kũrĩhwo ũrĩa warĩ na thirĩ wa tene na kĩganda gĩthiĩ na mbere kũrutwo wĩra. Tondũ also remember thebu ĩno itũ nayo nĩ ngunderu na the best way ya biacara gũtherema nĩ gwetha a strategic investor akarĩha mathirĩ tũkanyihanyihia maũndũ ta macio nĩgetha gĩtuĩke kĩndũ viable, gĩtigatuĩke kĩndũ gĩtarĩ viable. Alright. Gavana, inaonekana unafanya mambo mengi sana na haya mambo yote lazima yatumie pesa. Mtu anaweza kaa mahali anjiulize hii county 021 kuna uvumi gavana anapea wamama wajawazito pesa, sijui kama ni ukweli ama ni uongo, utatuambia kama ni ukweli. Kama ni ukweli hao wamama, how do you identify them ndio wapatie hii pesa? Number 2, hii pesa yote wewe kama gavana unatoa wapi? Haya, nianze na hiyo maneno ya wamama. Huo mpango hauko tena, ulikuweko lakini tukausimamisha kwa sababu fulani. Ule mtambo ulikuwa unatumia tuliona uko na tashwishi kidogo in terms of ku-identify nani anapata. Idea ikuwa tupatiane ndio wamama wawe wajawazito, la hapana. Kuna kitu ni kwa kimombo inaitwa infant and maternal mortality rate. Yaani kila mwaka serikali inajiuliza ni wamama wangapi wametuacha wakipata watoto, na si kitu kizuri. So tulikuta Murang'a ikiwa na index ya juu. Basi tukafikiria shida ni nini? Ikajulikana kuna wenye hawakuji kwa hospitali juu ya sababu fulani. So hiyo ndipo idea ilipokuja, lakini nyuma yetu tukaisimamisha. Lakini kwa hivi sasa tumechange. Tunapatiana kitu kinaitwa mama kit. Kwa yule mama anaitikia kuja antenatal visit safari 6. Na tunapatiananga once per year. Tunatoa wapi pesa za kufanya hii maneno yote ya Kang'ata Care, Murang'a Youth Service, patiana mbegu. Wakati tuliingia hapa Murang'a tulikuta own source revenue ya Murang'a ikiwa ni
400 million per year. per year. Sisi tukakuja na mambo ya automation. Automation ikaipush ikafika 1.2 billion. Hivi sasa tuko karibu kufunga mwaka wa serikali, tunaelekea karibu 1.3 billion, 1.4 billion. Kumaanisha tuliweza kusukuma own source revenue mara 3. Na tu kuongeza rate ya taxation. Ni zile tu rate. In fact, the last time kulikuwa na Finance Act ilikuwa mwaka wa 2018. Kuanzia 2018 up to today hatujaleta new Finance Act. Basi sisi tunafikiria hiyo maneno ya automation ndio imetusaidia tufikishe hizo pesa. Yeah. Na hapo kwa automation ya kaunti nyingi zimeshindwa kufikia malengo ya mambo ya ushuru. Inawezaje ulikuja tu ukabandilisha? Ni mbinu gani ulitumia ndio hii pesa yote ifikie mahali imefika? Unajua mtu lazima ajiulize maswali. Ilikuwa milioni 400 imefika 1.4 billion. Ni mbinu gani zinatumika hapa katikati? Bora tu tafute vijana ambao wamesomea taaluma ya IT. Kaunti nyingi zinanunua mitambo. Mitambo mingi ya Murang'a ni internal. Imetengenezwa internally. Basi inamaanisha kwamba haiwezi fungwa. Hata sisi tukiondoka tutaiwacha tu. Kwani ni mali ya kaunti ya Murang'a. Na pia gharama ambayo inakuwa juu ukinunua hizo systems, basi haiko, kwani vitu zinatengenezwa ndani kwa ndani. Ndio. Governor ni ngatho muno muno no tuthiite oro wega. Reke riu tumurike ciegie kigomano kiria gitanyitwo gukorwo gikihanika kia aigithia mweri ukite, na ni ugukorwo ugitucorera mbica ya mibango iria kiriho ya uigithia, no ningi ona ugitucoragira mbica no tukwenda gukimenya mehaririria kuria turagita ground mahana atia, tondu riria ringi uhoro wigie uigithia urakiaria uhoro waguo ni uhoro wigie infrastructure kana tabarira uria cibangitwo na maundu mangi ta macio, uhoro wigie mitaratara kana policies county hariria atia. Juge watho wahĩtũkĩtio nĩ thirikari ĩyo yarĩho mbere-inĩ wetagwo Murang'a Investment Act. Twĩna plans ciahĩtũkĩrio nĩ assembly ĩno ĩho iria ciĩtagwo plan cia gũbanga mũgũnda. Icio nĩcio imwe ya documents iria cithondeketwo. In terms of kaundu kau na niko most important, mweri 13 na mweri 14 June 2025 haha turi Thika Greens ni wakorwo na kigomano kinene kia uigithia. No ngenda kumenya makiria uhoro ucio, thie website itu itagwo www.murang'a.go.ke jokere www.murang'a.go.ke. Kigomano giki bata wakio niki nigetha mundu amenye bata, ngwenda urore Nairobi CBD wiurie ni nyumba cigana hau cia thirikari. Ngwiciria ni ta 5%, 95% ni cia andu kiumbe. Koguo menye thirikari tio kaingi irehaga uthii wa nambere. Andu acio mathire magiaka Nairobi ni andu mathire, ni andu kiumbe methire mbeca ciao magiaka. Noguo niguo bũrũri uthiaga nambere. Thirikari Nairobi yo CBD kiria kimigi hau nanga bara mai na thitima. Same logic. Murang'a ĩno itũ tũngĩenda gũtonga nĩ twethe andũ ta acio moke make mawabici iganda, andũ aitũ mone mawĩra na indo iria tũkũragia ciongererwo value.
Ũngĩrora gũkũ gwitũ na to Murang'a nĩ kila mahali, whether nĩ Meru, whether nĩ Embu, whether nĩ Nyeri, whether nĩ Nyandarua, whether nĩ Nairobi, Laikipia kana na Mombatha, thĩna mũnene mũno bũrũri ũyũ nĩ wagi wa wĩra. Na wĩra ũthondekagwo atĩa? Wĩra ndũthondekagwo atĩ pase nĩ andũ kũingĩra thirikari-inĩ, aca. Nĩ rĩrĩa aigithia moka mahingũra maũndũ mao mandĩka andũ. Na he njĩra igĩrĩ cia aigithia gũka. Mũndũ no oke kivyake ahingũre wĩra wake Murang'a. Thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ kuoya kahinda karaihu mũno, tondũ mũndũ arĩũkaga ũmwe kwa ũmwe nginya rĩrĩa magakĩiyũra Murang'a. Njĩra ĩrĩa ĩkoragwo hũthũ ya kũgucĩrĩria andũ acio nĩ gwĩtana mũcemanio, nĩgetha andũ maigue ũndũ ũcio o rĩmwe, moke mũcemanio marĩ aingĩ ũmahe ũhoro. Na rĩngĩ kaũndũ karĩa magakorwo makĩenda kũigua mũcemanio-inĩ ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩtagwo na rũthiomi rwa Gĩthũngũ incentives, akorwo nĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ magoti. Ningĩ nĩ makĩenda kũmenya kũringana na ũrĩa rĩngĩ mĩtaratara ĩngĩthiĩ ĩgĩcenjagia, korwo nĩ rĩrĩa kũrathondekwo watho wa kĩgĩna wa county, rĩngĩ magoti nĩ marĩikaraga magĩcenjagia. Governor nĩ atĩa ũgakorwo, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũgakorwo ũkĩhunjia ĩgĩmainie na ũrĩa aigithia magũkorwo na ũhũthũ wa kũruta biacara? Njĩtĩke nyambe ngwĩre indo iria tũgakorwo tũkĩmera twĩna cio. Twĩna opportunities mũgwanja. Opportunity ya mbere nĩ mũgũnda ũrĩa waheirwo county nĩ Del Monte, wĩ haha tũrĩ opposite. Mũgũnda ũcio nĩ ĩka 1,300. County Assembly mahĩtũkirie master plan makiuga mũgũnda ũcio ũtuĩke iganda. 500 ũkĩoywo thirikari nene export processing zone. Ĩhuane ta harĩa twĩtaga Kitengela. No nĩ Kitengela ĩkũrĩte nĩ ũndũ wa EPZ. Rĩu Kitengela te rĩu yũke haha Del Monte. Na mũgũnda ũcio ndũhutĩtio nĩ aigithia kĩũmbe? No. Ũcio wĩ 500 wĩ moko-inĩ ma EPZ na nĩ gazette. Magana maya mangĩ manana rĩ, ithuĩ county twenda ũregister ta special economic zone. Nĩ tũraranĩria na Ministry of Trade, na kũu nĩko kũ-designatetwo iganda ingĩ rĩu no rĩu ci mwena wa county. Kĩganda thĩinĩ wa ĩka ĩmwe on average gĩthondekaga mawĩra 100 direct. Koguo tũkiuga ĩka tuge ciĩte 1000 weheretie tuge bara na kĩ, koguo ĩramaanisha at full capacity mũgũnda ũcio nĩ ũkaheana mawĩra 100,000. Tondũ factory ĩkoragwo tuge na manager, wakiri, accountant, mũndũ wa IT, supervisor na andũ arĩa maruta wĩra wa moko. Na rĩu ũtare indirect jobs. Tatua mũndũ nĩ aiga hau kĩganda gĩa juice, maembe maitũ mone market, avocado citũ cione market. Na wauma hau opportunity ya kerĩ nĩ County Aggregation and Industrial Park ĩ harĩa Kabati. Thirikari nene nĩ yokire gĩtũ request to set aside mũgũnda wa County Aggregation and Industrial Park, tũgĩaka bara, sheds nĩ hĩndĩ ciranjĩrĩria gwakwo, nĩ kũrĩka Ngai atũkinyanĩria ica ikuhĩ. That opportunity nĩ Gĩkono landfill ona ĩrĩ haha. Thirikari ĩyo yarĩ ho mbere-inĩ nene nĩ makire kũndũ kũrĩ processagĩrwo waste. Waste ĩno yonekaga gũkũ nĩ mbeca, andũ aingĩ mona tarĩ gĩko no ti gĩko. Nĩ kũndũ kũngĩkĩrwo andũ meke recycling na gĩko gitũ gĩtuo mbeca. Nĩ tũraheirwo facility nĩ thirikari nene as a county tũmĩrani. No nĩ tũreraga tũngĩona mũigithia na mĩrani wegega na Murang'a yone mbeca nyingĩ ingĩ. Wa kana twĩna opportunity handũ twĩtaga ĩyo ya
gukwiraga ya factory nĩ ũndũ wa mathirĩ macio tũronaga the best way kuona tũthendi twa kũrĩha arĩmi nĩ through an investor oke igĩrĩre indo ciake tũrehe arĩmi na thiĩ na mbere na wĩra wake. Wa gatano, various small parcels of land cithiũrũkĩte county cia iria ciĩtagwo cia SME parks. Gatandatũ nĩ kũndũ twĩtaga kũrĩa rũgongo rũgũrũ kũndũ tũkoragwo na training center tagwo Marĩira, mũgũnda wa 143 acres, 50 tũkĩhe Murang'a University mathondeke agriculture college, no KTDA nĩ maratwĩrĩte na makonside moe pati wengi marĩmage macani magatũrĩha, na twĩna mũkũrwe wa Nyagathanga kũrĩa Gaturi kũringana na Mũgĩkũyũ oĩ aumĩte Murang'a na hau gũtuĩkaga aumĩte rĩ he moko-inĩ ma county. Tũngĩona investor oke hihi atũthondekere wegega na tuonage revenue, na the whole logic ya ideas ici nĩ gũthondeka mawĩra kũrĩ andũ a Murang'a na kũrehe revenue. Tondũ andũ acio tũtikũmahe tu he mbeca marĩrĩhaga county. Nimesikia hayo mambo yote umezungumza kuhusu hii conference, na ni conference mingi zimefanywa hii Kenya hata na serikali kubwa, na baada ya kufanyika ukifuatilia hakuna kitu kilifanyika. Haya ni mambo mnaweza fanya hata bila hii conference. Hii conference yako itakuwa tofauti aje na hizi zingine, kwa sababu these are the normal things that zinaweza fanyika within the county. Nimeelezea nikasema ya kwamba ukikosa kufanya conference, investors wengi hawatajua opportunities vizuri. Itakuwa mtu anaingia kivyake tu na hujua ataingia lini. Lakini conference inapatiana information kwa haraka na kwa pamoja, kumaanisha hii information itaenda bio zaidi kuliko ukae tu ugojee mtu akuje kwako kuuliza opportunity ni nini. La pili, hii yetu iko very clear ni nini tunapatia investors. Tuko na opportunities tumeziandika na tukapatiana sheria ni zipi. Sitaki kuongea kwa my colleagues nisionekane na criticize, but yetu tuko na very clear ni nini tunapatiana. Tatu, sisi tumeweka hii maneno yote kwa internet. Maybe ukiangalia pale utaona ukiklik www.murang'a.go.ke uklik utaona hizo opportunity zote na uone mpaka karatasi yako kupatiana maoni yako. Let's say uko na interest, tunaita kwa kimombo expression of interest form, na hapo utaweza kupatiana useme mimi niko na interest. Hiyo form sio itakupatia land, no, tutaitumia kama survey tuone watu wanasema aje, ndio wakati tuta announce formally tunataka kupatiana hizo land formally kisheria, tutakuwa tumepata soko inasemaje, kwa mfano kuhusu pesa zenye wanaweza tulipa, watu wengi wanataka which land, mambo kama haya. Ndege muno kumurathi mwenzangu ndamanyithio ihinda ritũ rĩrathiĩ rĩkunderete, tũrathiĩ mahinda makunderete na ihenya ngwĩciria mĩario negeire cama na yagĩa cama ihinda rĩgagĩthiĩ rĩthiĩte. Njĩtĩkĩria njũrie kĩũria tũgĩthiĩ ũguo tũtirihĩte ũhoro wĩgiĩ mainie na hihi na ndagĩka ĩmwe tu aigithia aya nĩ a kuma nja kana nĩ a gũkũ bũrũri-inĩ, na tũrĩ oro hau ũguo nĩ ngwenda ũtwĩre mũrũgamo waku rĩu gũthiĩ na mbere, maũndũ maikarĩte atĩa, mĩbango hana atĩa kĩũteti? Mũigithia nĩ mũndũ o wothe wa Murang'a, wa Nyeri, wa Naikuru, gũtirĩ mũndũ tũrahingĩrĩria, wa China, wa Uganda, wa America, gũtirĩ mũndũ tũrahingĩrĩria. Bata nĩ mũndũ ũroka ne serious
na thĩinĩ wa gabomu kau nĩ twĩkĩrĩte he document key twĩtĩtie twĩtaga na gĩthũngũ letter of comfort yumaga bengi ĩramaanisha no mwaka bengi ĩtwĩre wĩna ũhoti ya gwĩka ũguo ũrenda gũtwĩra na wĩke nĩgetha andũ tuone andũ arĩa moka kũ interact na process ĩno makorwo nĩ andũ serious no hinye star 267 star 21 hash uregister na thimũ njokere star 267 star 21 hash uregister na thimũ hakanyamũ ũretio ti tũhũ nĩkĩ tondũ menye preparations ici twĩnacio rĩ nĩ iratũkosti mbeca gũkombora hama na maũndũ mangĩ nginya irio na korogoco nĩkĩo tũrera andũ arĩa magoka please ũtane kanyamũ kanini no ĩkorwo ndũgoka ndũkamake atĩ hihi ndũrĩ na mbeca haca no ũga participate how ũndũ ũyũ ũgakorwo ũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe na fomu ici ndamwĩra tũtirendia ũngĩingĩra thĩinĩ wa internet nĩ ũkuona idea citũ koguo na ũparticipate Thank you. Nĩ ngwendaga tũhutie hanini ũhoro wĩgiĩ ũteti tondũ ũrĩa gavana ũrĩa mũteti na tiwega eroreri matũtũme na ciũria rĩngĩ tũkĩremwo tũkĩage gũkũria ũhoro wĩgiĩ ũteti gavana ũkoretwo wonekanĩte totare kuruhania na mwena ũyũ kana mwena ũyũ na kuga mwena ũyũ kana mwena ũyũ nĩ kuga ndũronekana mũno mwena wa ũrĩa warĩ mũnini wa president William Ruto mwena wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua na ndũronekana mũno ũgĩkuruhania na mwena wa thirikari ũrũgamĩire ha gavana. Okay, Bibilia ĩtwĩraga thĩinĩ wa kũharĩrĩria kwĩ hĩndĩ ya kũhanda kwĩ hĩndĩ ya kũgetha kwĩ hĩndĩ maũndũ macio magakinya ma ũteti no niĩ ngĩra thaa ici kĩhoto nĩ atĩ nyambe hingie maũndũ marĩa mũingĩ wa Mũrang'a wanjĩrĩire ndamerĩire ngĩrũgama na maũndũ macio marĩ very clear nĩ maũndũ megiĩ development maũndũ megiĩ smart city icio tũmathondekagĩra kũmekĩra rami na kabro ũguo twĩciragia ũhoro wa Kangata Kia MYS Inua Mkulima I think ĩyo nĩyo yagĩgũkorwo focus itũ kwa kahinda gaka no ndiuga atĩ arĩa mekaga ũteti nĩ ũru aca in fact rĩ ndigwĩciria he kĩndũ andũ acio maretha ũteti mangĩenda atĩ niĩ tũkambicanĩra nao gũtirĩ koguo nĩ ndirona harĩa tũngĩhĩtania na mũndũ tondũ tokorwo gavana wetereire ihinda nĩ tuonire ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa reke ndĩkie ndagũthaitha no nĩ ngwenda ngwĩre tau tũririkanaga Kĩbakĩ nĩ ũndũ wa Thika superhighway ũngĩũrio nĩ mũndũ nĩ atĩa Kĩbakĩ yaragia 2003 andũ ũngĩririkana tũririkanaga Kĩbakĩ nĩ ũndũ wa free primary education no ũngĩũrio ũrĩa Kĩbakĩ augaga 2007 ndũngĩririkana mĩario nĩ mĩega no kaingĩ na kaingĩ ũngĩenda maũndũ ma bũrũri marĩa makaririkanaga mĩaka ĩgoka gũtirĩ mũndũ ũkaririkanaga politics iria twekaga no ta rĩu thibitarĩ ta ĩno twakire ũrĩa ũgoka thutha wakwa tondũ ndigũgĩtũra agoka akore hau twakinyirie athiĩ na mbere ta rĩu okorwo nĩ ta ũcũrũ ũcio tũheanaga natharĩ ũrĩa ũgoka ageka kaũndũ kangĩ so the point is maũndũ marĩa ũtongoria wagĩrĩire gwĩji concern naguo nĩ maũndũ ma maendeleo na ngwĩre bũrũri ũyũ witũ ũngĩtua kũrora twĩna mabũrũri 183 thĩ ĩno no ngĩtua kũmarora thĩna ithuĩ a Kenya tũrĩ andũ arĩa amwe athĩni mũno tũkona kũrĩa namba cia thutha in fact nĩ ndĩrarorete
hĩndĩ United Nations Development Program UNDP report mapublishaga o mwaka mamĩtaga Human Development Index yonanagia ũrĩa andũ a mabũrũri ngũrani maraikara na Kenya yarankĩtwo number 143 ngwĩciria tũcindĩte mabũrũri 40 peke yake tũgacindwo nĩ mabũrũri 142 tũgacindwo nĩ mabũrũri mangĩ metagwo gũkũ Africa, Botswana, Mauritius, maingĩ mũno. So rĩ ndagĩrĩirwo kwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno andũ arĩa tumĩte bũrũri ta Kenya atĩ kaũndũ karĩa atĩ tũgĩkorwo tũgĩputu mũno meciria nĩ kaũndũ kegiĩ kang'ata kurumana atĩa kang'ata gwĩka atĩa andũ mahũre makobi handũ ta ciũria icio wanjũria njega mũno ciĩgiĩ maisha ma mũraiyo ũrĩa marathiĩ na mbere. Naomba niulize hili. Gavana, unaonekana kuwepa siasa sana, lakini uhusiano wako na rais mstaafu na Uhuru Kenyatta na rais wa sasa William Ruto uko aje? Sorry. Ya, nianze na rais William Ruto. Niseme ya kwamba yeye ni kiongozi wa serikali ambayo ni national government. Basi yeye inamaanisha kwamba kulingana na majukumu ya kisheria kuna wakati inafika kisheria inakuwa lazima tuwe na collaborations. Kwa mfano wakati mwingine naona ministries za national government zikiniandikia waraka kuniambia tuwapatie land, kwa mfano waputa up affordable housing kama hii iko hapa Makenji ama iko hapa Next, ama wakati mwingine wanatuambia hii tunataka sisi kufanya nini. Basi vitu kama hizo lazima kama governor uwe na collaboration na serikali kuu. Lakini pangumie ningeona mambo inahusu siasa. Kwa hivi sasa tuiweke kando, kwanza tuangazie mambo za maendeleo. President Uhuru Kenyatta, urafiki wangu naye pia ni wa ndani zaidi. Je, kwa nini? Niliingia bunge mwaka wa 2013 wakati yeye pia alipata kiti cha urais. Tukakuwa na urafiki. Kumbuka nilikuwa na slogan ya ni Kenyatta na Kang'ata. Nyumaye nilipopata kiti cha Senate akanipa kiti cha Deputy Chief Whip. Baada ya miaka mbili moja akaniongeza kiti cha Chief Whip. Nyumaye kumbuka wakati nilikuwa nafanya harusi alikuja katika harusi yangu. Na katika maisha ya mtu yule ambaye anaamini familia kama mimi, hakuna kitu cha maana kama watu wale ambao wanakuja kwa harusi yako. Juu hapo katika ndoa ndipo tunapata baraka za watoto, na kumaanisha aliwacha maneno yake akakuja katika ndoa yangu, basi tukakuwa tuna uhusiano wa karibu sana. Lakini kama ulivunjika wakati wa 2022. No, niseme hakuna kitu kilivunjika juu ya hiyo barua, na juu nasema juu ya barua haukuvunjika, kwani nilikuwa tunaongea ukweli na hakuna mahali palikuwa na matusi, na hizo tofauti zilitokea wakati hizo hazikuwa za uhasama. Ni ile tulikuwa namuelezea wewe ni rafiki yangu, lakini naona siasa venye inaelekea tungeenda hii kona, lakini anaona tuende hii kona. So hakuna uhasama. Asante. Na tigeterere wandike marua ona rita rĩrĩ na kiugo kĩmwe tu ĩkanaca. Tuhoe Ngai niwe utuonagia ũrĩa bũrũri ũgũikara. Koguo kũngĩikara no wandike marua rĩngĩ. Ngai niwe ũgatuonia njĩra, ti hinya witũ na ti ũũgĩ witũ. Thengio mũno. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno Governor nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda twaranĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ ũigithia na mĩeke ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Murang'a. Na ihinda ritũ nĩ rĩa thira, no nĩ ngwĩhoka atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ihinda rĩngĩ rĩa kũrikarika thĩinĩ wa maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa hihi tũtanahota kũmahutĩria hwainĩ wa ũmũthĩ megemainie na ũigithia thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, o tũkuhĩrĩirie harĩa thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa gĩgakorwo gatagatĩ ga tarĩki 13
June na 14 mweri uyu turorete na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV na mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Kameme FM na vile vile mtazamaji wa Weru TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia ũmemerekia ũyũ wa kũrĩhĩrwo rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na ngũrũgamĩrĩire ceceni ya Kameme TV na Kameme FM hamwe na nani kuma Weru TV mbetawa Mutabi Edward bwana tupoko thawena batu mubango uri tene yogi chunki ya siasa. Asante. Utuko mwega.